Atota geti jo jeribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho kichoko moi gore nyon ketota geti jo jeribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho tusiaribu misitu na mito tuitunze kirongo chake magumito omisho yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho chengete bicho yaribo gore nyon yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho kirwo bitogo aneta bigo jo yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho jetililo gore nyon jerib kai goroitin yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho yaribo gore nyon yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho oyo bigonore jorib kai gore nyon yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho elgeyo marakwet wasingisho kumugol yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru amisho westu kokot kaunti nadingo baringo yaribo gore nyonge tena gore dugaram ketota geti jo silenyoru. Haya niguo maundu makihana kuria mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu thiini wa kigomano kia o utamburukia wa mahinya orodumwe kiria kiwikaine ta Devolution Conference na kiria kirahingurwo umuthi ni President William Ruto na gigukorwo gigithie na mbere nginyagia muthenya wa Jumamothi. Nitugukorwo tugicoka mwena ucio mwandiki witũ Matuura wa Mwangi orodumwe na Dan Wanga ni marathie na mbere makirumanagirira na riboti yo kwoguo nitugukorwo tugicokereria mwena ucio thutha wa ndagika citari kunene. No turi ociegie devolution ni ati ari miaka 10 kuma utamburukia wa mahinya a Kenya no mathiete na mbere na kuheana mawoni matiganite na nimegi utungata wa thirikari cia matura kuma kuri ugima wa mwiri urimi nginyagia uthondeki wa mabarabara muingi ugite ni wonete matunda ma thirikari cia matura. Wainaina wa Kiarie ni mwandiki witũ wa mohoro kuma kuri kaunti ya Kirinyaga na ni araniirie na aikari a Kirinyaga akahariria riboti ino na mawoni mao mege maine no horo wigie devolution. Thank you muno na gikoretwo ri miaka 10 ya utamburukia wa mahinya gwithondeko gwa thirikari cia matura ira tukiuga ni thirikari cia county na gwikorwo utungata uyu kana muoroto wa kire ukirehe utungata wa thirikari hakuhi na muingi na ringi miaka-ini ino 10 muingi wa bururi wa Kenya na makiria county-ini ya Kirinyaga kiure kire kinetwo wiko twikiuria muthenya wa umuthi ehi ni monete matunda ma thirikari cia matura ukiona ati ringi utungata ni wikoretwo wikimakinyira na njira njega wikirora kire kinene ikoretwo gigikiro kana ugithuri ma thirikari cia county ni horo wigie utungata wa ugima wa mwiri ringi muingi ni urakiamukira utungata wa ugima wa mwiri uria ugikinyanire tuko tukiranira na ikari ya county no ya Kirinyaga hi magitwire mawoni mao na ringi maundu maria magikenda magikorwo magigithondekwo higo gitigirira ati ni magikiamukira utungata ukinyanire kuma kuri thirikari cia county gukebia no rio kiria kwinanie ukwambia na maritwa maku na hiyo gigitwire we haku miaka eno 10 ukoretwo kiona thirikari ici cia matura igikoretwo igitoro na njere hana marito makwa nitwa Peter Keiro ungirora thirikari ya matura kana thirikari ya government wira rutite ni rutite wira mwega ungirora Kirinyaga maundu ara mwashimiwa ana wa iguru egite nekite maundu ara magirire na maundu mega ungirora kwina thibitari kirugwa kwina thibitari njega na thibitari na indo cionthe uthiurore thini wa barabara Kirinyaga ni thondeke na njira yagirire na ongirora wa iguru ne ageretie kunganisha ma MCA makakora mekindu kimwe makanyitaneke na mawata kuruta wira na ni arutite wira kwa thirikari ya national pia thirikari ya national government no ne mere egerie kubeaga
kubeaga account mbia ekena account yone mbia ira ciagirire ibote kuruta wira na Wanjiku akinyirwe ni kiango kira kia mbia kira kiagirire ndongirora macinani Wanjiku kaingi ni akorona thina no thirikari raiko ya national government erekereire mbia Wanjiku onekana mukakuria hihi wikirora ringi muonoto wakire wikinyiria we muingi kana uri okiri kuria thi utungata kana gwikuriria utungata uria wa thirikari ni ona utungata uyu wothe ringi wagicera kuria mawabici-ini ma county ni urakorwo ugitungatwo na njira ria yagirire ungirora ta Kirinyaga uthi example ta kuria Kudus county kuria headquarter no kuthi ukore ere tu arame ukana andu arame kwa rutima wira ni maruta wira na njira yagirire kana uthi kuthi bitari urore wandu acio ugikinya ni marakuria ni ndui magakuthondeka ethani ndawa ciikuo kana ngero ndawa kwa no tugire wa iguru ni murutu wira na thirikari ya national government imarengere mbia tubote kuruta wira tondu gutembia wira ndungirutika aya thank you muno twiko tukirenia nongi na njira inya yagitutaririe uria maundu magikarite Mr. Wachira thank you muno ukirenia na ceceni ya Kameme TV hihi miaka-ini ino 10 ya thirikari cia matura muthenya wa muthi kigomano giki no kiragithi na mbere na kuria county-ini ya Uasin Gishu guku county-ini ya Kirinyaga we muikiri wa county ya Kirinyaga miaka ino 10 ringi twiko twikirenia na miaka ino 5 iria governor wa iguru agikoretwo kibara-ini gia county ino ni wonete umithio ni wonete utungata ukinyanire thank you muno kiarie ni ngwenda kuga wa mbere andu megwitwo devolution kana kindu gitwo devolution hakwa no njuge ni koretwo ikiruta wira uria kwagiriire da ngurora katuni ka muthenya wa muthi ka ngathiti macorete andu megwitwo kana ka devolution kario kitanda-ini gia thibitari ano munyonyi karanywa no ndireciria ni gakirakirite hau na ni gathiathiite na njira iriku ungitwa kurora maundu maria mekuo maundu megie health tene ungitwa twambirire maundu wa mbere ni health muthi ni accessible tondu kuri kundu kuingi guthiete gwathondekwo dispensary ira cikuri matura-ini maria mena kuu thiini thibitari imwe ni citwikite upgraded mau ni maundu mamwe tungikorwo tukiuga taru ngirora guku gwitu Kirinyaga ni ukuona level ino irari level 4 riu ni level 5 koguo ucio ni undu umwe tungihurira tharutia mundu gwitwo governor na nayo ni maciaro ma devolution undu wa keri ni accessibility ya barabara ira cia kuingira matura-ini ni cia kuruta irio koguo maundu mau ni makoretwo makioneka ungirora githomo kia ECD ona kio ni gikoretwo ciana igithie na mbere na gukura na njira iria yagiriire another thing andu tutangimiona na njira nene devolution ni yarehire kindu gitagwo employment tondu ungirora kuri andu mandikitwo county matangiiganire thirikari-ini nene na koguo kuri andu mandikitwo kuo taru gutiari giti kia governor ni wira andikitwo mundu gwitwo munini wake ministers acio koguo tungitwo kumirora in that line ni kindu tungiuga ati ni kindu gikoretwo gikiega muno then come to the agriculture sector ona ni koretwo igithie na mbere uria kwagiriire na ni mageretie muno gutigirira ati ni mekira arimi ni mahota kurimana rugi manginyitana thirikari nene marehe iganda guku ni ukorwo njega having said that no tukugeria kurora maundu mamwe makiri ku thiini wa county government wa mbere kindu kiria kigiite county government corruption no hote kunonwo tondu muthi ndawa gutire thibitari irakwo nene igekwo maundu mau mothe no akorwo gutire ndawa koguo mangihota gukorwo ni mekuhota guthondeka infrastructure icio no ikorwo nacio ni ciareherwo ndawa ucio ni undu ungi wa keri arimi aria mathondekeirwo tubara tau tunini gutire na mawira gutire na kindu tungiuga ati ni mongereire value kuri indo iria cirauma migunda-ini iyo koguo gakiona na mathondeka maundu mau maratiga muraia wa kawaida aikarite o uria aikarite koguo mau ni maundu mamwe tungiuga atiriri ona okorwo iho ina mathina maingi muno then the national government no tumiurie korwo no ihote guikaikurukia kigina kininani ri ongongerere kigina kiria he county then I think that devolution is good to go yeah ringi Mr. Wachira tukiria ringi gukinyanirithia uthio wa na mbere ni tunete thirikari eno ya county ya Kirinyaga ni ukoretwo na ngwatano njega mwena wa thirikari na mwena wa county ya Seb ni tunete makirutithania wira hihi kurutithania wira kwa MCA saya hamwe na governor ni kurehete umithano na kaide ingi kugikorwo gwikigiriria kia oversight rimwe ni twenda gutaura andu aria mathie tari oversight tuonaga tari haro andu aingi ni mendaga kuona tari haro no mukararanie ni getha muiguithanie
to tukararanie nawe nigetha tuiguithanie koguo mau nimo maundu maria twagirwo kurora no mukorwo mugitwarana no ni murakararania koguo tugwiciria ati aya marakorwo manyitanire na governor ri no ni kuri maundu maria governor hatia na governor akaigwa magakararania na magacokanirira gukira ukorwo wikio muhuko tondu riria waikio muhuko ni gwitikiria waganu uthi na mbere thini wa county ni gwitikiria maundu mamwe mathie na njira iria itagirire na koguo mwihoko wakwa ni ati matinyitanite nigetha mahinyiririe raia manyitanite nigetha makorwo magitwarithia maundu ma raia wega tondu haro nyingi nicio itumaga maundu matigekeke nicio itumaga andu mathie na mbere na kurwa no ngirora nginya okorwo ni urenda giti he kindu gitagwo humility na mundu wothe ukoragwo mukenya no ngwire ni ukuri wa royalty when you remain loyal to someone uri urarutira mukenya wira nao ni magakuri wa muthenya umwe so for me I think matiagirwo kurwa mwagirirwo ukorwo mukiguithania no mukararanie nigetha muiguithanie we disagree to agree. Kire kia mwisho Mr. Wachira governor iguru ni tuonete ni etetie session ya iganda ira iragitwo industrial park ria thirikari iragikorwo igigiteithiriria thirikari cia county gugiaka kuria mwena wa Thagana no agitetie EPZ koyo kwina iganda ira iteithagiriria ringi gutwara na nja indo cia county ya Kirinyaga ndetono ni urona igukorwo igiteithia tia muingi wa county ya Kirinyaga na no tukorwo ringi tukimirigithania no tukimigeria hahe uhoro wa devolution na umenye maundu maingi maria megukorwo iganda ta icio kianjiriria guku megie ngirigaca ni andu angirigaca megukorwo magiteithika muno the only miss ndireciria hari iganda icio ciothe thirikari iranjia ri ndikoretwe kempower mundu gwitwo murimi ndikoretwe kempower murimi no muke mwanjie kiganda no kiage indo cia gukorwo igithondeka hatire ngwataniro gatagati ka murimi na kiganda giki koguo rakorwo ni ta gatagati ga ateti na ateti riu akorwo ni kaundu political nikio andu magikorwo magigataura ta political but for me if undu no ukorwo unyitite andu othe stakeholder na mundu ure muno ukoretwo agirugamira undu ucio ni murimi koguo murimi uyu angionio bata wa kuhanda ukorwo ni textile turenda kwanjiriria guku ambie kuhanda cotton maundu mau mothe na faida na thirikari imwe ni haria guthie indo ni mukuhota guthie rugendo rumwe rugendo ruru ruhana ta rurathio ni thirikari eika no rutirathio ni raia na nio marenda guteithia nuona ni tagwirite ndenda guguteithia ndenda gukua ngutugane Nairobi no ni nditsagana na ndisagana gutigire guku riu ikabidi muthondeke indo icio mucokere na icio ni mucokere murimi mucokere haria ari but I think maundu mau ni meguteithia muno muraia wa kawaida magikorwo ni megwikwo na njira ira njagiriru. Thank you muno ucio ni woni wa muingi wa county ino ya Kirinyaga ukigie miaka 10 ya thirikari cia matura na uguni uria igikoretwo naguo kuri muingi county ya Kirinyaga aikari kiria maiko magikiuga ni ati ni makionete kuri na umithio munene kuma kuri mathibitari maria magiakitwo kuria matura-ini gutigira ati muingi uria ukiri kuria matura-ini mwena wa Mwea mwena wa Gicugu mwena wa Ndia mwena wa Kirinyaga ya gatagati matirangituma thabari ndaya nginyagia thibitari wa Kiruguya ugikorwo magiyetha utungata uyu no utungata uyu urigitwaritwo kuria matura-ini undu mwena uya kwa thibitari wa Kiruguya uria hau kabere rakiri level 4 no kwa hindani ni level 5 na ugitigirira ati gukiri na itanda makiria ya 347 na gukina HDU na ICU undu mwe na cancer center na thabari ria ringi aikari county ino ya Kirinyaga maragituma gwithi county ya Nairobi gwetha utungata wa wagima wa mwiri riu matiragikorwo magithie na maragikorwo magikiwamukira kuma guku aingi magagikiuga ati ni makionete umithio wa thirikari cia matura no na maundu maria managikorwo magithinyiriria ati no nginyagia magikorwo magikirorwo niguo utungata uyu ugikorwo ugigikinyanire kuma county ya Kirinyaga ikiri miaka 10 ya utamburukia wa mahinya kegucokerie mwaro mwena waku wa studio. Tukima county ya Kirinyaga njitikirie twambe tuguthuke kuria mwena wa Gicua-ini na kurumirira kuongerereka kwa mitino ya barabara thiini wa barabara nene ya Mombatha guthie Malindi. Riu afitha munene wa borithi cia traffic kuma mwena wa Gicua-ini rondo mwena munini wa kamanda wa borithi mwena wa Gicua-ini ni matafaneti icera ria kwaraniria na huthiri a barabara muno makiria atwarithia boda boda atwarithia a tuk-tuk rondo mwena matereba a matatu gatagati-ini ka huthiri gia barabara na niguo kwaririria na kwarira mitaratara ya kunina mitino eno ya barabara rondo mwena guthingatithia mawatho ma barabara. Mwandiki witu Ndegwa Gathungu no ararumanirira na riboti ino tuthie mwe kwa mwe nginya Gicua-ini. Ndegwa geithika tumenyithio ria kuhana na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicua-ini na makiria muthenya wa umuthi ni muhaka-ini wa county ya Mombatha na muhaka wa county ya Kilifi kuria maabitha anene a ruhonge rwa traffic thiini wa mwena wa Gicua-ini macokaniriire hamwe
niguo hihi makoro makiriunga thiini wa barabara ya kuma Mombatha guthie Malindi na njira ya guthomithia muingi na huthiri a barabara, kuona ati ni gukoretwo na mituguno mingi ya barabara ithiite na mbere na kuhanika, na gitumi kinene ni ati moete ikinya riri niguo guthomithia muingi a huthiri a barabara niguo gutigirira ati mitino ino ni yahuka. Na mama, ningeomba karibie hapa uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na hii mikakati yenu ya siku ya leo. Okay, kwa majina naitwa Wilkista Vera Nyayo. Mimi ni mdogo wa mkuu wa region wa polisi ama Deputy Region Police Commander Coast. Tumekuwa na concern sana katika hii region yetu ya Coast kuhusiana na ajali za barabara ambazo zinafanyika sana sana hii kaunti ya Kilifi kutoka Mtwapa kuelekea hadi Malindi. Na ndio tumeketi tukashauriana, tukaona ni vema tutoke nje tuweze kuuzisha officers wetu wa traffic na wahudumu wa matatu, tuktuk, rider na hata wananchi wa kutembea kwa miguu, kwani jukumu la usalama barabarani ni jukumu letu sisi wote. Tukishirikiana hivyo, tuelezane majaji na tukumbushane, tutakuwa tumesaidia sana kwa kupunguza namba ya ajali ambazo zinatokea saa zingine kiolela ama kwa sababu ya mechanical ya vyombo vyetu vya usafiri. Ndio sababu kuu iko hapa. Na kwa ajili ni mwezi wa likizo, tuko na wasafiri wengi wanakuja sehemu hii ya Coast wakitumia magari, wakitumia pikipiki, wakitumia tuktuk, school buses, watoto wakija shuleni. So tumefikiria ni muhimu kuhamasisha wananchi hata kupitia kwa vyombo vya habari, pia tuweze kuelimishana, tuweze kuweka usalama barabarani, kwani kipaji cha uhai ni cha dhamani kwa kila mmoja wetu. Na wakati mwingi maafisa wa traffic huwa wanaraumiwa na watumiaji barabara, ikisemekana kwamba wakati mwingine huwa hawaelewi, na nimesikia ya kwamba ukiwaelezea ama maafisa wako wenye mlikuwa nao kikao umewaelezea kuwa na ile sura ya ubinadamu. Pengine hii ni jambo ambalo mtakuwa mnaongea na maafisa wenu hadi mashinani? Ni jambo ambalo tumekuwa tukiongea nalo. Hilo ni part of our program. It's part of our lectures. Wakati tunaongea na officers wetu, ni jukumu letu kuishi kuwakumbusha kwamba hiyo kuweka hiyo sura ya polisi kwa mwananchi ambaye ni our employer, ni vizuri kumuongeleza mwananchi kwa lugha ambayo inafaa. Mwananchi pia ni vizuri pia afanye rafiki na polisi, amuongeleze kwa lugha inayofaa, kwani kuna pia wananchi wengine ambayo wanadharau na kudhulumu, hawaheshimu sheria, hawaheshimu polisi. Na hii ni jukumu, tuseme responsibility kwetu sisi wote. Na pengine unaweza tupatia zile takwimu ama statistics za ajali katika upande huu wa Pwani? Statistics kwa sasa hivi ni mingi kwa ajili ya kila wiki tuko nazo. Tunataka kusema katika kila station kuanzia Mtwapa hadi Malindi, kila wiki hatukosi ajali serious 4, 5, 6 in a week. So tunaona hiyo ni namba iko juu sana, ambayo ina cause permanent injury ama ina cause permanent disability ama inapoteza maisha kwa wananchi wetu. Na asante sana. Acha tumsikize kamanda wa traffic kanda hii ya Pwani. Tumeona kuna wageni wengi kanda la Pwani, na haswa shule nyingi ziko huku kanda ya Pwani, na tunajua ya kwamba eneo lako linaanzia kule Mtito hadi Tana River. Pengine mmeweka mikakati gani kuhakikisha watoto wako salama barabarani? Asante sana. Kwa majina naitwa George Kashmiri. Mimi ndio Regional Traffic Enforcement Officer. Nataka kuhakikishia kwamba wakati wa likizo tumeweka mikakati ya kutosha kwamba wale wanafunzi ambao wanasafiri kuja Mombasa, make sure SOT wote, OC, traffic wote, tumewajulisha kwamba hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable,
na wa reduce isiwe inabeba, wasikubalia wabeba excess passengers. Na alafu pia isimove usiku. Kifika usiku magari yote isimamishwe. Zilale kwa police station ama nearest schools. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio ni maabitha au gitiri mweno wa gicwa-ini gutigirira ati ni mathomithia muingi uhoro wigie guthingatithia mawatho ma barabara kuma kaunti ya Kilifi. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Thegio Ndegwa kuma kuria mwena wa gicua-ini ni undu wa riboti iyo. Ndiramenyithio ndagika ino tukwamba guikiria ro hanini nigetha tukorwo tugicokereria no mbere ya tuikiirie reke twambe tucoke kuria mwena wa Uasin Gishu na kuria kigomano kia utamburukia wa mahinya kirathie na mbere kia o mwaka kiria girahingurwo muthi ni president ni akinyetie mwena ucio na giguthie na mbere nginyagia muthenya wa Jumamothi kiumia giki kuria mwena wa Eldoret. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi mwena ucio ani araraniria na amwe ama governors kuma kaunti citiganite tonio matigeirwo wira uria munene wa gukorwo magitigirira ati kaunti ni ciratwarithio na mbere na njira iria yagirire. Tuthie kwi Bataru atumenyithie ni marikwa tuhaririirie. Bataru, mwaro na waku. Thegio muno kuria wagishimuga kwa mukira na njira njega kuma guku Eldoret county ni Uasin Gishu na guku ni kuria kigomano kia utamburukia wa mahinya kirakiharirio kia mwaka wa 2023 na haha tuna governor wa Nyandarua niwe governor akiribadilisha uria turakienda tutaririe maundu magitiganite makiegemaini na utamburukia wa mahinya kana ugayania wa mahinya. Bona governor no nyende wambiririo na gukiuga uria utamburukia wa mahinya ugikoretwo kiri kiguni kuri a Kenya makiria aria mari county-ini 47. Ni no nyende kuga ati county government ka devolution ni kite undu mwega tondu riu county ciothe thutha wa kuheo uwezo wa gutongoria maundu mao no tutihanaine. Andu ana kura pwani, andu a western, andu a central ta gwitu no ni kuo food basket. Riu devolution ni atumire tukahota gutwarithia na mbere uhoro wa ukuria wa irio, kunenehia uhoro wa dairy na thaici tau kura Nyandarua ni tureka value chain, turathondeka mutu kuma waru-ini, turathondeka indo ingi ciothe kwa waru-ini. No mbere yo project ici ciekagwo thiini wa mashinani ciari nini muno to no iria national government yeciragia na nikio tucamanitie guku muthi Eldoret nigetha tuhote o county guthima tuone hara tukinyite. Na ndirona kuringana na CIDP riu tuthondekete ni kuri na mwihoko munene muno thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Ni riu twina 47 industrial park na o industrial park irathondekwo kuringana na uria county yo ihana. Uguo andu ma producaga waru, ma producaga thamaki, aria a mucere, o andu kwao marathondeka industrial park kuringana na maundu mau mothe macamania hamwe ni tukuona bũrũri ni gukinya ikinya. Ona maundu maya tucoete kuona ma ng'aragu every other time ni meguthira tondu mbeca irio turacimanage tuciroretie food security. Okay, no nyende governor ututaririe hau kabere ni gukoretwo na mathina ma county gukorwo igicerithirio mbeca. Ututaririe ihinda riri ndirona ta maundu makiagiriire na we wita governor urona ta undu uyu wakwaga gucerithiria mbeca cia o mweri ciguteithiriria atia gukura na guthie na mbere hari county. Reke njuge hau mbere harari na thina muno tondu mbeca cia devolution ni iraceragirwo na mieri 3 ugakora andu matirareheo mishara magatuika frustrated akoni suppliers makaga kurihwo magatiganiria mawira nuthu. No ru kuringana na turonire tondu tukihinga mwaka president areketie ku release mbeca ciothe no na riu tha ici twina hau mbeca cia Julai ni releasetwo. Uguo ni kuonania budget citu ra turacibanga niguo tugucirutithia wira gwikinya mwisho wa financial year twakorwo ni twarikia maundu mau. Uguo uhoro wa pending bills ni guthii nyihite no uguo ni gukorwo ni ku motivate suppliers aitu mathi na mbere na go invest na wika maundu maria mangi. Tucoke county ya Nyandarua kuria kiriwe ndereba na kigonyigia county no ni maundu mariku hihi urona uhani kana ufangite gukorwo ukihimbiria muno gutwarithia na mbere maisha kana mikarire ya aikari a county no yako? Nyandarua thina wa mbere ukoragwo wi barabara na tondu riu ni ndira control mbeca icio taru budget ino ndirahire barabara milioni 200 kuma riria devolution yanjirie barabara Nyandarua itiri cia milioni 200 iheagwo 50 no tondu uguo niguo andu mareka ni ndrecia mbeca twacirutithia wira oro wa graveling
ohoro wa grading cia barabara ona kumwe na kumwe no tuikia. Aya tugucoka mwena ucio na ni hingo President William Ruto haraingira thiini wa kigomano giki haria kirahanikira no kwa ndagika ino reke twambe tuikirio ro hanini tugucokereria thutha wa ndagika itari kunene. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira mugigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo 2 Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumione Horuga wa Wajiko mzima mzima Karaoke wake ya Rutara Gathe wa Jerry Edi Gathenge Kamoko Michael Roa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo 2 Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. Nomenya thina ni umwe kandi no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no acocere Jogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini he akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru kiria arajiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiaro kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao ndiumirira ni ririko ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha aiya weta tiga guthukura we tiga itheru we ndukahutie maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini no tũrathiĩ na mbere na kũhungura matũra tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte rĩrĩ president ekinyĩtie hamwe na thirikari yothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũndũ wa kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wega nginyagia mũthenya wa Jumamothi no ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya aikari kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua onao nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ maũndũ marĩa mahotete kuona na maria makinyanĩirio kuma hingo ĩrĩa thirikari cia matũra ciambĩrĩirie aingĩ ao makiuga atĩ thirikari ici nĩ ikoretwo na ũguni mũnene na rĩu tũthiĩ mwe kwa mwe kwĩ Francis Wawĩra niwe mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua Wawĩra geithĩka tũmenyithie aikari kũu marauga atĩa Thank you muno gĩcimo ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu no toguo wangĩtarĩria nĩ mani atĩ mũingĩ ũragĩkiuga atĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ũkoretwo ũkĩmateithĩtie na njĩra itiganĩte kwambĩrĩria mathibitarĩ mabarabara mathukuru na maũndũ matiganĩte ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao haha nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩrahĩra gũkorwo atĩ marĩ na ũtambũrũkia wa mahinya kana gũkorwo na thirikari cia matũra no wambĩrĩrie na rĩtwa ihi ũcoke ũtũtarĩrie we ũngiuga thirikari cia matũra iteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo William Ng'ang'a wa Kariuki
kana coach Fabish kuma town ya Nyahururu igwamĩtwo ward county ya Laikipia. Uhoro wa devolution ni ututeithĩtie na njĩra ĩmwe. Uhoro wa barabara gũkũ thĩinĩ wa igwamĩtwo ward nĩ tuonete barabara igĩthiĩ na njĩra njega ithondeketwo kũringana na ũrĩa kwari hau kabere. Rĩu nĩ ũgũkora barabara nĩ njega. Atongoria itũ MCA manyitanĩire na gavana witũ Joshua wa Kahora Irungu. Koguo tugakenera uhoro wa devolution. Ningĩ tukauga nĩ mawega mayo na maũru mayo. Ta rĩu ũgĩthiĩ mwena ũngĩ nĩ ũgũkora atĩ magavana kono mage gwĩteithia na mbeca ici cigatukinyĩra macinani-inĩ kwĩ Wanjikũ kana Wagiore. Ithuĩ no tugakena nĩgetha ndeto citũ ikagĩrĩra akonta barabara ta icio igathiĩ nyue MCA mateithanĩtie na gavana witũ Joshua wa Kahora Irungu. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ former councillor Gitonga na no njuge devolution nĩ rutĩte wĩra tondũ nĩ tũrona umithio wayo mũno mwena wa health. Nĩ tũrona thibitarĩ citũ nĩ thondeke wega, especially ta thibitarĩ ya Nyahururu ehana private nĩ njĩkĩre itanda. Ũnyitanĩri wa MCA na governor nĩ marutĩte wĩra mwega. Wathiĩ kinya na gũkũ macinani kũringi irathondekwo nini dispensaries, ũguo mũndũ ndarathiĩ kũndũ kũraihu. Kũriguo thirikari rĩ ĩno ya matũũra rĩ nĩ njega kinya kũrũga rĩrĩa ithuĩ twarĩ councillor, tondũ nĩ tũrona mbeca ũrĩa iragaywo na nĩ iraruta wĩra. Na mũno tuge atĩrĩrĩ gavana nĩ araruta wĩra na ma MCA make thĩinĩ wa Laikipia County. We are number one. Hihi we no wambina rĩtwa hihi ũcokio tũtarie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgũkenetie ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũki ũyũ wa thirikari cia matũũra? Hamwe rĩtwa njĩtagwo Charles Wahome Duncan. Hakwa ngenda kwaria ũhoro wa devolution. Devolution nĩ ya bata mũno na nĩ yonekete in a span of 10 years. Na tũngĩrora ũhoro wa nursery school nĩ ironeka nĩ iratungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega ona kwandĩkĩrwo arimũ arĩa qualified. Rĩu nĩ nguona atĩ nĩ yagĩrĩire gũthiĩ na mbere tondũ ona maendeleo makinyĩte nĩ harĩ mwana ici nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Thengiũ makĩria. Wa mũico no ũkorwo ũgĩtũtarĩria we nĩkĩ kĩu ũrerahĩra makĩria? Thengiũ mũno Kameme, njĩtagwo Njega kana chairman ndĩ taũni ya Nyahururu. Ũndũ ũrĩa ndĩrerahĩra nĩ atĩ ũtongoria wa county nĩ ũtũmĩte andũ mamenye lolo ya kana mawĩra ma MCA, mawĩra ma senator, mawĩra ma women rep na mawĩra ma governor ũrĩa andũ matatũire moĩ kuma hau kabere. Ta rĩu nĩ tũrakena tondũ okorwo nĩ ta ira gĩikaro gĩkĩ tũrĩ nĩ tũrarĩ na gĩikaro na area MCA wa gũkũ wondi ya Igwamĩtĩ na aratarĩria andũ mawĩra marĩa arutĩte ũndũ utahotekekaga hau kabere. Koguo nĩ tũkenete mũno tondũ tũrahota kũmenya twendona nĩ MCA, twendona nĩ senator, roro ya governor nĩno, na tũgakena tondũ maendeleo nĩ makinyĩte ground na andũ makahota kwaranĩria na atongoria acio. Thengiũ makĩria. Gĩcimo nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria. Ũcio nĩ mũingĩ wa gũkũ Nyahururu makorwo magĩtarĩria wega maũndũ matiganĩte marĩa marakorwo makĩrahĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciatũrirwo. Nĩ ũndũ wa mahinda njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV. Njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ studio. Thengiũ mũriũ wa wĩra kuma kũ mwena wa Laikipia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya Sasape mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yanĩrĩire gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũnyitanĩri na kambuni ya Medisource Group, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũnyitithania kambuni cia wendia wa ndawa thĩinĩ wa mũtambo wa marĩhi wa Sasape na itanya inene nĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sasape Daniel Njoroge, augĩte atĩ mũbango ũyũ ũtanyĩtwo nĩ kũguna mathibitarĩ na ningĩ kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Kambuni cia wendia wa ndawa oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Medisource Group nĩ augĩte atĩ itanya rĩao nĩ gũkinyanĩria andũ makĩria na kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ta ũyũ. Sasape is a central bank regulated mobile payments wallet. We help businesses and individuals to collect money and to pay. We have defined our purpose in the world to be the ability to help businesses and individuals to unlock opportunities through seamless financial solutions. Medisource has done a fantastic job in aggregating many businesses, many people who are in the medical space.
SasaPay now comes in to ensure the payments are happening seamlessly in that ecosystem. And this partnership could not have been, it came at the very right time, because we have been looking at ensuring people are getting better health care. And now the question therefore comes in, how do we enable the world, the ecosystems, the people, the individuals, the businesses to access better health care through partnership? So this partnership between Metsos and SasaPay will ensure that there is access to credit. It's a one-of-its-kind payment gateway that is now being created, an innovation that we are creating between Metsos and SasaPay of ensuring a proper payment gateway, cross-transaction, cross-business happening, money flowing from one service provider or a financial institution to another service provider. This is how we are trying to create an ecosystem where there is ease of payment access, there is credit, and there is patient flow that comes in. In doing what we are doing, we have almost managed to reduce price of the product by 32% on an average in this country. So we currently are only in Kenya. And how do we now ensure that the patient gets better? So it's good quality products, patients are able to pay for it, they will ensure that there is a treatment regime that they will follow, they will take the medication on time, and hence they will get better. Tugithie na mbere bunge ya kaunti ya Embu muthenya wa umuthi niguo mararĩrĩria mendekithia ma kamiti ya budget ya mwaka wa 2023 2024 na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 7.7. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũgaĩrwo tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Tore mwandĩki witũ Dennis Fudi agũkorwo agĩtũtarĩria tũthiĩ mwe kwa mwe. Dennis Fudi agĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie mendekithia na ũrĩa mbeca ici kuhuthika. Wega muno Gishumu we studio kavinda regaka ni thini wanja wa cikaro cia mbunge ya kaunti ya Embu kuria ama MCA bunge no matuika magosa kavinda gakuvurikiriria niguo ringi macokani ringi mathari mathenyanya niguo kuthina mbere na kwaririria mandikithia ma budget ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 nayo ni budget ire nene muno ya thondekwo thini wa kaunti ya Embu ya mwegano wa bilioni 7.7 na nundu ndo ucio kumbitikire ngurengeraniria na mwene giti wa kamiti ya bunge no nike mwaria mana nike mbunge wa kure Kagari North niguo twende kumenya kwi budget yo ni nene muno thini wa kaunti ya Embu kuria kumarira ma thirikari cia matura ciambiririe ni maundu mariku mukoretwo mwikiriritio uritu thini wa budget no rorite Kameme. Okay, thank you mwiroreri wa Kameme TV na marito makwa ni Mheshimiwa Mushangi Mwariama wa kuma Kagari North Ward Runyenjes constituency na nike chairman wa budget thini wa County Assembly of Embu. Budget ino twarikia kuvitukia muthenya wa muthi niyo nene muno yes nundu wa kuringana na uria county rathie gikura na matanya mayo makingiva 7.7 billion tutagotara millions cie vau na thiini wa budget ino maundu maria mengi marethie mbere nundu wa kuriva iria cietagwa pending bills na maundu maria mengi marathie nundu wa misara tondu county ino niyo yai the regional headquarters cia provinces iria cia tene. Koguo ni kumaanisha aruti a wira kana workforce yayo no anene. Koguo maundu maria mengi marathie mwena wigie marithi ma misara na iria twetaga operations and maintenance na operation na maintenance muno ni maundu maria megie murutire wa wira kuria maofisiri na aruti a wira na kila mtu. Koguo ungithie kororia budget ino around 67% ya thi mwena ucio wetagwa recurrent kuriva misara kuriva andu ofisi ku make sure ofisi ni iraranwa na maguta wana ndui hiyo ni 67% no mwena wengo wa development wathie 32% iliyo ni kendo around 2.5 billion na ito 2.5 billion ni thiru maendeleo maria maikwe mashinani ri priorities cia governor priorities ngezi ya national government uria tunyitanite na national government kuthondekerere twa industrial park na huko mashanga ambayo turamiva 150 million tukimiongererega na twamivete last supplementary budget toto ni ketha yonde kora project ya 500 million. Okay. Wavo ni turoretie maundu megi mai especially drilling rig iria gutethia kuongerera kunyivanyivia ngarama ya kuinja boreholes koguo ino ivo vamwe na allocation ya tweka thogora guo ndio urakora borehole imwe irakosa around 3.5 ni uka down to around 2 to 2.5 million nundu wa rigi no tukurite ya ku make sure mai mwena ngigi wa ngurumo ni munene bau vengi ni turaroria maundu megi ma barabara twekera ngimbia cia barabara.
twekira mbia ingi cia aruti a wira aria maritaire makirisign kana aria mapasire on ni twacokia mbia iria gobota ku replace aruti acio a wira mwena wa urigitani mwena wa revenue collection ni twatenga mbia cia ku make sure ni twandika andu a revenue collection enforcement officers ni ketha tuvote kuongerera kigina nyundo thaino budget ni turauga iria tagwa own source revenue iria turaongania guku Embu ni around 750 million turenda kuikoria tu makiria billion nigitumi ona runtu auga andu aria kungania ogoti na enforcement mongererwe niketha tuvote gukora tugikinyira andu wengi nitwagwa ngi mathoko makore magikatia makiri no vetwa niketha tuvote kungania revenue kubutukia budget na kumirutithia wira maundu maire ngurani ndicete ungiriete mwena uri wa governor kana ofisi ya governor yuri kurutithia wira budget ino na ringi na waragania thank you ngwiciria kikano kira twina kio ni gukora twina governor mchapa kazi na wavitukia budget itika just 1 month ikina kora ru procurement process ni ambiriria kana procurement plan kira turaoria ni team executive kuvitukira governor ni maambiririe go procure indo ali niketha tuinyite tene mwananchi avote gutetheka tene tondu ingicerwa muno nario ugakora ta kundu gukurimo kwi mbura na andu aria mari mevaravara ni mamba gwetere mbura ya methire niketha marime kugo those delays ikorwa itiratethia mwananchi nyundo no acerwa nake gukorwa akiruta mawira make wega muno ngurangeraniria na munini na MC waria ni thini wa bunge nule ni masters ni ngwenda ukuviririe wega ugitutariria nwa na budget ni avituko ni mwaramu kumurariria budget na ringi ndise kana nurona ni rakunyitirira kuna kuri umite thank you maritwa ni Mheshimiwa ni masters kuma ward ya Kembere ward kambuge nyinyumite mwana wa mbere south kuria gukorete gukorwa kwina tako gukorete gugitigwa vuva muno in the last dispensations especially mwena wigi development na kambuge ino iri budget ya mbere ya governor Sisiri Mututu Barire ni twavota gukorwa tukiona takwa budget iri a bit balanced compared to the other budgets ire tukorete tugika ni twavota gukorwa engage in a very mature manner in the entire budget processing process na ningwenda mbuge ona ndathiite muno mwena wa executive nimekwenda marori ura mararuta mawira mao tondu ni twakorwa twina ira murito muno wa align this budget the executive led by the CC member wa finance no votete gukorwa agiturete down especially on documentations ni tondu kwambiria CFSP uka NDP CIDP ginya turi budget ire ni twavota gukorwa tukiona ira rutitwo muno executive tiwira mwega na ni twavota gukorwa tukiruta ira murito muno twita county assembly to ensure that the budget is aligned to the standards and the laws ira government no igie kuthondeka budget uvengi ni menda kuga ni twakorwa tukiona mirandi ni gaito waro totarumwe no wanguru mwe twakwa tukiona nyamura twitaga drilling league ya gutethereria andu ma the lower side na waragie kuja boreholes ni tuona ni ekirwa mbeca cia kurikirwa ni twagia mbeca nya cia operationalize ura tungiva thirikari ni atindika korwo ni murandi gwa kwandika maratathi ire kandi reading rigie goro tondo ya ku supplementary budget ndirira tuka supplied ni tuongerera mbeca katone ni yagorwa niguo andu ma the lower side tuvote kwa tukija boreholes na kwa tukirutaira wingi wigia na mai thank you muthani mathiri thank you aya no eka muno acio ni maemsire ni marauga budget ino ni roneka ni ravutie mene yonthe ya Embu na wigananiriru na kuo ni maravua ingika tuike ya kuvituko ni bunge no makorwe emwena uria wa ofisi ya governor ikorwe igitikira kumirutithia wira kuringana na uri mameandikithitie kuma county ya Embu ni racokia Morokwe studio thegio fudi kuma kaunti-ini ya Embu ni undu wa riboti yo kuma hau tuthie mwako mwe nginya kuria mwena wa Kajiado na kuria aikari a The River no mathiete na mbere na kugomerwo ni thina wa wagi wa mai na ni kumana na kuhwa kwa rũĩ rwa Athi kuringana na aikari aya ona thengia wa rũĩ rũrũ gukorwo na mai maya manini maria mari kuo kwa kahinda gaka matingĩhũthĩka kuona mari na gĩko kĩingĩ na Christine Musa ni mwandĩki witũ kuma mwena ũcio ni aratumenyithia ndeto ĩno na njĩra ndaya. Musa twĩre thĩna ũyũ wa mai ukinyita hamwe na ũcio. Thengio muno nĩ ndakwamũkĩra na njĩra njega biũ na ũgeithĩke. Ũmũthĩ ndĩ mwena wa Athi River, ĩno nĩ kaunti ya Machakos, na haha ndũgamĩte nĩ rũĩ rwa River Athi na rũrĩa rĩu rũmĩte gũkinyĩria rĩu urakora icunjĩ ta haha ndũgamĩte nĩ rũmĩte biũ na warora thutha wakwa ũkona kĩndũ ta ndoro
no ordinarily eo ikorago rũĩ rwa Athi rũrĩa rũkoragwo rũgĩtherera. Nyitanĩre na expert wa environment Abiana marĩtwa maku ũtũtarĩrie hihi kwĩna thĩna river Athi maĩ matiratherera nao aikari a Athi river mena kĩrĩro atĩ kũrĩa maronaga maĩ rĩu matirona maĩ. Thengio mũno Christine, niĩ njĩtagwo Daniel Wanjoke, ngoragwo ngĩruta wĩra na maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ ma atĩ Athi river nĩ ĩcenjetie mũno kuma rũĩ twatũmagĩra nginya gũtaga thamaki, tondũ niĩ haha tũrĩ nĩ tũtegete thamaki rũĩ-inĩ rũrũ, ona akorwo ci cia kũrĩa no nĩ twakĩendaga tuonanie atĩ maica macio nĩ mega, no rĩu kũgarũrũkĩte nĩ atĩ rũĩ rũrũ rũtikoragwo rũgĩikũrũka, nĩ rwagire maĩ ma gũthiĩ na kĩanda, na nĩ tondũ arĩmi nĩ maratũmĩra maĩ ma rũĩ rũrũ na gũkũ rũgongo kũrĩma naguo namo. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ twĩkĩrĩte rũĩ rũrũ gĩko kĩingĩ mũno kĩa mũthemba wa sewage yumĩte factories nyingĩ cia area ĩno, area ya EPZ, mwena wa Athi river gũkũ taũni, ona ora-inĩ ingĩ cia Mũnorongo nĩ marekagĩrĩria gĩko gĩkoniĩ waste management kana sewage ya mĩciĩ-inĩ, na nĩyo ĩcokete gũka maĩ tondũ nĩ marahũrwo magagathiĩ gũikũrũka na rũĩ na kĩanda, magatiga gĩko kĩu kĩrũgamĩte haha, na kĩna gĩko kĩmwe kĩũru mũno tondũ na kũnunga mũno, nĩko kuonania atĩ ona thamaki citingĩkorwo igĩkũra handũ hahana ta ũũ, na nĩ tuonete nginya nyamũ cia rũĩ ikĩburuti haha ikuĩte nĩ kwaga rĩera, na nĩ koguo no tũrie thirikari. Hihi ũtanoria thirikari ĩyo itacokia maũndũ megiĩ rũĩ rũrũ, hihi hena mwĩhoko atĩ rũĩ rũrũ no rũcoke ũrĩa rwarĩ na aikari a Athi river mahote kũhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ? Nĩ njũĩ atĩ kũrĩ na ikundi ciũkĩte hamwe ta Rotary na United Nations makĩgeria gũtheria rũĩ rũrũ, no program ĩrĩa yarĩho gatene yarĩka ndĩacokire kũgĩa na ndĩathire na mbere na kũnyitĩrĩrwo, no rĩu nĩ tũrĩ na mũbango, tũrĩ ta Rotary Club ya Kitengela, Rotary Club ya Athi river, Rotary Club ya Syokimau na Stone Athi, tũrongoreirie gũtheria rũĩ rũrũ rũtuĩke rwa gũteithia arĩa marĩ mwena wa kĩanda na arĩa marĩ hakuhĩ na ruo matige kũthumbũrwo nĩ mũnungo ũcio mũũru na kwaga iria twĩtaga ecosystem services, tondũ rũĩ rũbataire gũteithia entertainment, ũgatubĩra ũgatega thamaki, ũgatũmĩra maĩ maya kũrĩma area ciĩ hakuhĩ, ũkona irio cia kũrĩa, ma services icio rũĩ rũhana gũtirĩ kĩndũ rũtiraheana services icio harĩ aikari a Athi river kana ona na gũkũ kĩanda mwena wa Thika. Na kufikia sasa, kulingana na maoni yako, unaona ni nani amezembea kazini? Je, ni wale wamesimamia yale mazingira ama ni kina nani wamezembea kazini, na wito wako kwa wadau husika na pia wale ambao wanahusika na uchafuzi wa mto huu ni upi? Niendelee kwa Kikuyu niseme rũĩ rũrũ rũthũkĩtio nĩ industry ci mwena ũyũ wa Athi river gĩtagwo ta EPZ, o iria ikoretwo ikĩrekereria gĩko kĩrĩa okorwo nĩ arĩa mathondekaga matunda, makoro ma matunda mararekereria rũĩ magoka matarĩ na ũndũ maĩkĩtwo treatment, kũrĩa okuo mena maguta ma mũthemba wa avocado, arĩa ma process ma avocado, maguta macio marakinya rũĩ rũrũ matarĩ ũndũ mekĩtwo, na nĩkĩo rũĩ rũrũ rũthiĩte na mbere na gũkua kana kwaga muoyo. Na still sewage ya Athi river nĩ kiraga ĩkiumaga raini ĩrĩa yonanĩrĩirio kuma sewer line ĩkaitĩka handũ hetagwo haha kuma Kandara, maĩ macio magaitĩka kando tondũ nĩ magakũgera raini ĩrĩa mageragĩra, na nĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ factory cia mwena wa rũgongo matitwaraga indo iria ibatiĩ kũhetũkĩra gĩcungi-inĩ kĩrĩa gĩkagĩrwo kuma factory kũgirĩrĩria maĩ matigathiĩ gĩko kĩnene kana particles nene itikaingĩre raini. Nĩ ũkuona nginya nguo ng'ima kana mattress kana mataĩri magĩikũrũka na sewer line ĩyo. Ũngĩenda kwĩra atĩa arĩa marate gĩko o hamwe na honge iria cia thirikari konainie na ũtheru wa rũĩ rũrũ? Nĩguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ sewage
kana solid waste management tondu ici nĩ nyitanĩra sewage na solid waste management nĩ tuĩkaga nĩ devolved function nĩ wĩra wa county government na ndiramenya kana nĩ ũndũ gũkorwo county ya Machakos mwena ũyũ nĩ mũthia wa county yao matiroraga mũno ũhoro wa sewage management ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ factories kambuni ta NEMA nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrora mũno tondũ angĩkorwo kwĩna industries nĩ irehaga tugaga nĩ polluter pays principle kambuni ĩrarehe gĩko kĩingĩ nĩguo ĩbatiĩ kũrĩha mbeca nyingĩ na mbeca icio cionekana cia gũthambia rwĩta rũrũ no tũtirona ta thirikari ĩrĩ national government ministry ya environment kana NEMA kana county government mwena rũhonge rwa environment kana mwena wa rũĩ tondũ rũĩ nĩ rwa affect maĩ koguo ministry ya maĩ nĩ involved tũtirona ta marutĩte wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire tondũ rũĩ rũrũ rũtibatiĩ gũkorwo rũrĩ na condition rũrĩ tũĩ wega atĩ Athi River kuma mĩaka 1905 rĩrĩa taũni ĩno yanjĩrĩirie haha nĩ akoretwo na rũĩ rũkoretwo rũgĩteithia andũ na rũkoretwo rũkĩheana services na nĩkĩo tũngĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ona angĩkorwo thirikari ĩno ya county thirikari ciothe nginya cia thĩ ta United Nations magerie gũthondeka rũĩ rũrũ rũcoke ũrĩa twagĩrĩire rũheane services na andũ mahote gũteithĩkanĩrua. Thengio muno Mr. Wanjuki nĩ kwaranĩria na Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ o hamwe tu na kũnyitanĩra na aikari a Athi River matũtarĩrie hihi kumana na rũĩ rũrũ kũhũa na gĩko kĩingĩ rwa rũĩ rũrũ na o kwaga maĩ hihi ikaya rĩao gwĩ thirikari nĩ ũrĩkũ na nĩ ndeto tu tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkũmenyithie makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩro kĩa aikari a Athi River wĩgiĩ rũĩ rũrũ rwa River Athi kuma o hamwe na gũkorwo na gĩko kĩingĩ na kuma Athi River ĩno nĩ kaunti ya Machakos. Njokie Mwaro gwaku studio. Gio Christine Musa riboti yo yegie kuhwa kwa rũĩ rwa Athi nĩwe gũteithĩranĩria Ndurumeni Matuura-ini no ndũgagĩthiĩ kũraihu tondũ ciĩhanda wega mũnyuge thaa 7 nĩ ngũcokereria na mohoro gĩtau.